Good morning family, how are you? Mwathani arogocwo ni gwitikia Ngai ni amumenyereire na mwina thayo na ni ndina thayo ndi murathime ni Ngai nikite kura kwa wega na kamenyera kuma hindi ria turigaine na inyui na Mwathani akoretwo akiri mwega na ni gwitikio nawe ni ukoretwo wi mwega na ni akumenyereire hamwe na maundu maku mothe maria wikaga maida-ini maya turauga atiriri the just shall live by faith na kiria urabatara gwika ni kwambatiria faith yaku na wambatirie faith yaku nake Mwathani agithondeke maundu maku koguo ni wega ni tuthiite na mbere wega thengio ni nyu mukoretwo mukihurira muka subscribe tukite wega muno ya 15,000 almost gutigita turi andu almost 15,000 na Ngai witu githi ndakiri mwega. You are amazing people and may the Lord bless you and enlarge you in all that you do. I really appreciate. I appreciate from the bottom of my heart. Na thegio ni inyuĩ mukoretwo mugitwariria muga subscribe mugatuhurira inyuĩ mukoretwo mwe hau mwina wira mungenda gutuhe platform is open no mutuhe wira no ngenda hihi gukona biashara no wende tuku advertise biashara yaku our platform is open and we thank God togire platform ino ya catejijo official ni platform yitu ithuothe and the victory of catejijo official is the victory of all of us. Koguo ni ndamunyita ugeni muthenya uyu wa umuthi na wewe hau uta subscribe tetikira gu subscribe na witikire gu share gu comment ni turona message cianyu iria ciothe muratutumira na no tugucokia ciuria iria ciothe muratucokeria kuo ni ndakunyita ugeni nigetha tutwarane wega na ngakuririkania muthenya umuthi turugamirirwo ni mukao uria witagwo Idyllic Hotel wi haria off Committee Road wauma haria Roysambu o wakinya gate ni Jacaranda Gardens right opposite mita ta 200 niho ugukora mukao uyu witagwo Idyllic Hotel na kuu ni ugukora mena service njega muno service ya irio kiharo kiega ungienda guka gwikira uhiki kana gwikira maundu mangi mena nyumba cia gukoma ungigwa ni kwenda getaway weekend with your family kana ono ungikwa ni kwenda gugitwara family yaku handu maga swim ciana ithiga swim inda tarire gukiri na riua no witikire guka kumacerera na nigetha mukiaranirie na ni andu wega handu cool handu ungihota kwihitha wega nigetha ukiigue onawe ati wi handu utanathumburwo ukihuthira tuindo twaku wega na nio magiturugamirire muthenya wa umuthi na ngunyite ugeni o hindi ingi nigetha tutwarane nawe o wega ni gwenda tutwarane wega riu haha twaingira ni ngucokia ngatho tondu he video turekirire na video irari thaka tondu andu ni mararanire andu maranje ni turathomire na gikeno giakwa ni ria nguigwa mundu akiuga ni hari kaundu ndirathomire ni hari kaundu ndiramenyire undu ucio ni urathimaga ngoro yakwa muno na kwa ni gukunyita ugeni nigetha tuthie na mbere muthenya uyu wa umuthi twi hamwe nawe na today in the house we have our bishop na Ngai witu akiri mwega tondu ni joini amumenyereire na tuthie ona mbere na gukimu support. We are at 14,968 tutigarite o andu anini tu nigetha tukinye 15,000 si tuchangamkie hiki tu bwana. God bless you and do you good. Karibu sana Bishop. Yes, Kate. Good morning. Good morning to you. How are you? I'm doing well. You good? Yes. Good to see you. Good to see you too. Yeah, it's been a while. Yeah, dikwirigite. Tondu maundu magitiganite. How I was desiring that we do today's program in English. Is it okay? Yes, okay. I don't have a problem with that. You don't have a by the way, problem kuri andu maranjuragia atiriri kai mutangika program ino na githweri na githungu but audience itu ri ni gikuyu and we are proud of that. Oh yes. Tondu gukiri na kundu kungi gwikagwo githungu na ndungikimoria niguo but tikuga ati tutikiwe githungu no riri gwi ciana cia andu aria maturumagirira matowe githungu amini matowe gikuyu gikuyu mauga ni gekoyo he program tungi single out to mataurire. I was feeling that. Yes. Pew. And but bahati ya kireno itu ri ni kona captions
Oh, yeah. Ikona captions cia Githungu. So you can follow, you can be able to follow what we are saying. Yes. And it is well illustrated. But if not to make it a hidden mwetu, we can do that. Na ndiretekia ati Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtũrathima. Neguo. You're welcome. Ndakorwo na mihango mingi ndahanga tagaturu hindi ya magetha. Ndathi uguo ndekora ndenio cio na kuria gundu gwitagwo ria Kanau. Ria Kanau. Ebu. Kwi bathi ingi ciathiaga nguru muno. Na ndirare kwa muthuri buria wari wa mbere kugura bathi. Teraga tiriri. Era tondu kurite taria Kanau. Bathi cio ni. Ndiru ona ndiakimenyire ria Kanau ti bathi. Ni muthuri wari kuu. Ono wari na gataru. Gakuringia andu murimo uria. Rio twekaga ni ya Kanau ni yake. No ne gataru ko ne gake. Niwe. Ade. Nacokera. Gataru ni ya Kanau. Ne gacua kau kanyamu kau ni kau. Ni ya Kanau. Niwe mwene. Riu ndirari kwa muthuri neighbor wa mundu ucio. Actually ucio ria Kanau ri. Kanau himself. Ni ithe. The Kanau no. The Kanau riu ndirari kwa mwana wake witagwo Ndoro. We. Waigua? Ndoro ri. Niwe mundu nake wa mbere kugura bathi. 1965. Ndolo. Just the other day 1965. The other day. The other day. No 1965 datigetie miaka igana njiarwo. We. Ona ndoikaine. Riu ri arafu bathi agura ri agithie gwitia mbeca kwi ndereba ri oha macaku ri. Bathi ikimuhinyania na bathi ingi akunwo maguru. Oh Jesus. For 60 years. Riu muthuri uyu ri aturite on a wheelchair for close to 60 years. Kai. Maguru meri. Kagutari thibitari. Yale hairwa dagitari kuma Yugoslavia. By then otiari. No ketire kegwire. Wekera gatuma guheruga no ruri. Ciana ici igire cia muthuri uyu Winnie na Royce wa Kajiado. Acio ni andu arathime. Amen. Na tige kuona ikamba. And actually ni matofuataga. Wow. Kuria guothe shammah ni mathiaga. Wow. That's nice. And ne ndirahotire kumenya ciana ciao moneka arari captain kwa jeshi. Ni muthuri murathime. Waigwa ngikora ni murathime ni murathime. Iki muciakite kumeni. Na handu hage ni hau guikaraja o karigwo ni tita ikamba. Na ndagitumwo ngeithi tu nio. Twakoria maturugeire muno. Amen. Ndiraheyo mburi. Ndirona mburi ne kunungia ngari ndirarega. Ndiramera tugathi kuria. Mburi ungiramio hide na njatathi. Ni mburi iradirikanirie riri. Iradirikanirie hindi ndarithagia ndikahika ni 1976. Ndenda gukoria message ndatumirwo ni mundu. Reke ngurikire karugano kau. 1976 ri. Ni ndarithagia thenge. Gwa cucu andu eta ukirimiri. Gwa cucu wanyu. Iranga. Na actually ndiraririkania tondu no kirima kiu tu ukuringa uthie hau. We. Enui ketinie ndakomaga na mburi. Ngakomera nda, nda nĩ hiũ nĩ opiro. Na ranjine ndakuaga ngima nyũmũ biũ ĩna njũa. Nyeni nĩwe nĩkĩ? Nyeni nĩ kuonga mbũri. Atirĩ gũkama nĩ kuonga. Rĩu he mũthenya ũmwe mbũri na yaciaraga mahatha, yaciaraga mahatha. Mbũri ĩyo rĩ. Nĩ ũhoro. Mbũri ĩyo rĩ. Ne okire githĩnjwo ndiroreire ndarerire to mami niwe warĩyo. Nĩ marĩa mami. Tondu yongithagia tũri na ikanyongithia. Rĩu niĩ. Wana yanguhagĩrĩria gaikara rĩu naniĩ ngagwa rungu. Waigua ngĩkũra nyumĩte kũraruta mũthanga wa kĩoro rĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa funny, cucu nĩ aheaga hopes. Mbũri ciothe iria ciaciara kanjĩra nĩ ciakwa. Na garamba nĩ cucu. Agacoka igaciara tu. Igakinya 60. Acoka ũkaigua ndũrĩ mbũri. Ona ĩmwe. Kagũtunyire. Ndũrĩ rĩu ona tu gũtunywo ndũrĩ we mwana ndũramenya ĩkĩendio.
Ndanakwĩra nĩamĩendia. Rĩu niĩ ndoĩ mbũri rĩ nĩ tũmũndũ tũngĩ tani. That's the part that lyric ndiraririkanire ngiuma rĩa Kanau. Wanyita mbũri gũikarania nacio rĩu mũtino mũru nĩ hiti yũke to nyũmba iria tũikaraga nĩ ciakoragwo nĩ nyeki. Hiti yoka nĩ mũguthũkĩre wa mbũri igũkĩra nawe igagũkanyanga. We Arabu ũndũ ũngĩ very funny ndĩraririkana nĩ atĩ niĩ kũrĩa ndatwaraga mbũri rĩ ndũĩ nĩ mahuti-inĩ ndũĩcoka kũriroketi kũmenya mũciĩ njongorobia ya mũciĩ nĩ kũriganĩra he mbũri ĩmwe yamenyaga mũciĩ rĩu nderagwo ndĩmĩrũmĩrĩre ciarĩkia kũrĩa nĩ kũrũmĩrĩra mbũ o kũrĩa gagũtwara no ndĩoraga ĩgũgũthiũrũrũkia yathiũrũrũka rĩu ndakinya mũcinga atĩ tũngĩgerire haha straight no mbũri nĩ ĩrigicũkire na kũndũ kũu nĩ kwarĩ nginya itarara twarĩithagia. Kate wona bishop ũkamenya nĩ mũndũ Ngai arutĩire wĩra atĩ mũthĩ rĩu nĩ niĩ ndirĩithagia mbũri ndeithagia andũ. Rĩu ngona rũgano rwakwa nĩ ta rwa Daudi. Niĩ ndirĩithagia thia ndeithagia andũ rĩu. Nĩo mbũri. Ndio ng'ondu. Ngai nĩ aheire rĩu ũtungata na nĩ icio ciarĩ thenge. Mũndũ aranjĩria kũgeithia aranjũria atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ tũstory tũmũrutaga kũ? Nĩ twĩ thĩinĩ wakwa. Aranjĩrire atĩrĩrĩ maithe nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Mũirĩtu wĩ hau ũretwo Chance Frank aranjĩrire thengiũ nĩ mũraruta wĩra mwega na aranjĩra thiĩ ngacarie kĩrĩa kĩa modeling njethe atĩ kũrĩa gwĩkagwo modeling nĩ andũ atungu njĩke modeling. Rĩu atĩ ndĩkĩrĩ mũthaka nĩ affected nĩ ũtungu waku. Aca nĩ mũirĩtu na nĩ mwega mũno nĩ one of our best followers. In fact ũyũ nĩ ndĩrona ta tũkamũri wa Ndikanyamũ ũyũ. Eno ũraugire atĩ nĩwaririkana topic ya mũgũnda kuga atĩrĩrĩ waugire atĩ tũtingĩkanda mũgũnda ũtuĩke cabaci. Rĩu ũrauga atĩ niĩ ndĩrarogotwo thĩ atĩ tũtingĩkanda mĩgũnda ĩtuĩke cabaci. My favorite Kanyau guys. The entire video was good. Thank you so much Bishop, great teachings, asante sana. God bless you. Heno geugete atiriri, wow, thank you so much Bishop Shammah catejijo official. It's deep wisdom, asanteni sana. Heo geuturite my friend auga ni muhiku but ni mjane wa aliye hai. Single of the living. Ni mjane aliye hai. Yes, single of the living. Na aingĩ mũno magagĩtwĩra nĩ tũrakĩruta wĩra mwega, we appreciate. Ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ these daughters of Jezebel are becoming too much by day. Nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa mũtumia tũraragia ũhoro wa mũtumia ũtegũtrust mũthuri wake rĩrĩa twaugaga kaba ũteng'eranie na mũthuri mũmbani kũrĩa hiki gũkĩra mũthuri ũromba arũme. Na tũgĩkiuga gũtirĩ rĩhia rĩkĩrĩ rĩega. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũteithie, we are confused day by day. Kuna wale wa Yesu wanatuambia stories za Yesu, kuna wazee wa Kikuyu nayo wao wanatuambia mambo zao, tusaidieni. Na nĩndĩragĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima na maũndũ makĩrĩ maingĩ. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ twagĩcoka rĩngĩ nĩ kwenda ũgeithie mũthikĩrĩria witũ na ũkĩmwĩre o kaũndũ tũcoke tũkĩingĩre video-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ. Geithĩkai ho harĩa hothe mũrĩ na Ngai akĩmũrathime. Caria handũ ũhurũke, ũhorere, wĩkĩre earphone, gucia njong'o okorwo wĩ handũ ũngĩhota gũtwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtahĩrĩria ũgĩ na Ngai nĩagũkũrathima. Karibu sana. Twarĩkanĩire gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũeithua toka matũĩ maya toka rĩu rĩ ndũngĩthaka na mũndũ ũreretwo nĩ cũwe tondũ mũndũ mĩaka ĩrĩa atũrĩte rĩ ona angĩagũkwĩra kaũndũ mũngĩrigania nake rĩ harĩ ũndũ angĩkwĩra ũteithĩke mũno tondũ nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno. Nĩwe kĩgwa gĩcokagia cama wakĩo gĩtina na mũndũ wothe ũthũire andũ arĩa akũrũ
mundu ucio Ngai nĩarengaga matuko make. And in this tondu nĩ ngoretwo ngĩdiri na andu akuru ngekora ndĩra interact na athuri arĩa akuru ndũĩ nĩho twerekeire. He undu wombĩkire rĩrĩa ndarĩ Kericho nĩ ndendire gukorwo ngĩrũgama na mundu wothe mukuru, mundurume mukuru. Tondu athuri aingĩ makũra rĩ nĩmatiganagĩrio. Wakora muthuri ucio ndũĩ mundu akũra rĩu break ciothe nĩ gũthira ithiraga. Na muno gwĩthugumĩra. Gwĩthugumĩra. Nĩ very painful mundu mukuru akĩrorerwo nĩ ciana, they are not there. Amanyina matikona thĩna tondũ nĩmoyagwo na magatungatwo, no athuri nĩmatiganagĩrio. Na rĩrĩa ngũkora family ta ĩyo nĩ ĩratake care ya baba wao atĩ ona ararĩa kani, undu ucio nĩ ũrangeneria mũno. Na ndĩrarutĩra Awini na Royce Ngũbia, undu ucio tu nĩ ũrahotire. No very funny. Imwana itikorwo na wĩra. Ndu kanĩ iko na wĩra maitha mao. Do you know mũrũthi ũngĩkũra rĩ wakũra rĩ nĩ gũtiganĩrio tiganagĩrio. Ngai mwega. Na nĩguo warehe that generation clan ĩyo yothe ĩrĩa yathondekwo rĩ nĩyo yathondeka harĩa mũrũthi wakũra. Na nĩho ngwĩciria thimũ ĩyo mũrũthi ũngĩhũta ndũteng'eragia mbĩa tondũ nĩũĩ kahinya kau wĩnako rĩ nĩ gũthira ũgũthira. Kĩti ndaririkana rĩrĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Twaikara na cũcũ thimũ yarĩ ĩrĩa ya gũthiũrũrũkia ũguo tumĩte kũraihu. Na rĩu tuonaga waya icio ikĩrĩte ciathiaga gwa thũngũ estate-inĩ ya kahũa. Na ithuĩ rĩ tũtiakĩrĩ thutha mũno tondũ twarĩ na thimũ yetagwo nyũngũ. Na ũngĩoragire nyũngũ yanarĩra ciana cia cũcũ wahũragwo mbara ũtarĩ wona tondũ nĩgetha ũcokie network mũciĩ ũcio nyũngũ ĩyo no nginya yambe ĩgũrwo ĩgĩthinge yũke ĩruge. Nyũngũ na process ya kũruga gũtua nyũngũ thimũ ndũĩ nyũngũ to nyũngũ ĩrĩa yarugagwo na ndĩthambagio. That was a point of contact. Na niĩ nĩ njĩtĩte atata na nyũngũ. Ndĩkainamanio thome wa tata nĩ ũretwo nĩ mũgeni wĩ gũkũ na akaigua network akagucia. What? Yes. Theory. That is witchcraft. Rĩu nĩ ngũgũtarĩria whatever you blend it. Kaĩ no ũrahũthĩra witchcraft. Ĩno ũroya thimũ ĩno ũkahũra mũndũ raini igathiĩ rĩ witchcraft. Ũkĩrĩ na waya icio ikĩrĩ gũkũ. Ciĩkũ? Who told you? Invent ũrĩa wathondekire nyamũ ĩno rĩ. They are actually you are talking the truth. He's a wizard. He's a computer wizard. Niki. Rĩu ono mũthĩ tũrĩ on the right thing ũngĩhũthĩra nĩ kuga superstitious. But today nĩ reflectaga maũndũ macio. Ndui kana Kate nĩ wakorire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athũkia rĩera mũndũ atuagĩra matoguo koriane na gũkũ. Wakorire hĩndĩ ĩyo? Ndakorire nĩ wakagu. Niĩ ndirĩ watani ũguo reciria. No kireke ngũkũhe ũhoro. Niĩ ndakorire rĩrĩ. Wakaguku. Rĩu wakaguku nĩko tuoragia. Nĩyo compass rĩu. Wakaguku. No rĩu nĩ ũroria wana tondũ ona mũrenda mwaka ũria kano kamũkorage to mũiciana. Nĩ wĩkĩte ũũ ũgeka ũguo nyamũ hikora kamama gakagwa haha. Asa. Haya. Koguo ndũrĩ wa tene ũguo. Ithuĩ nĩ tuonaga nyoni cikũra igũrũ ũgaciĩka ũũ. Chari. Kagĩa kamama. Whatever you call it. Andũ aya no matwĩre kana nĩ mekaga ũguo. Kana no yo ĩrĩa yatharia njata. Mũrũe na kĩmwana. Ĩtũ maũndũ bane ũguo. Nĩ tũiganagĩra njata tharia. Ona rĩrĩ andũ aya akũrũ rĩ nĩ moĩ physics ĩrĩa ithuĩ tũtoĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩaturirwo nĩ nda wĩimbe rĩ wathiaga mũrango. Rĩu mĩrango yarĩ mĩhĩrĩgo. Mĩtĩ ndĩahutanĩtie rĩu kamwanya gaka rĩ ũgacaria kamwanya karĩa gaceke ũhuhe. Na manama wahuhaga ndekahũcũka. Nĩ nĩkĩ the chemist behind nĩ atĩrĩrĩ waruta mĩrukĩ ĩyo nĩ gwĩka atĩa ũmũthĩ rĩ ũngĩimba nda rĩ atĩ ũhuhe atĩa nona mũrango ndwakĩtwo na mĩtĩ ũguo ha gatagatĩ hatirĩ kĩrĩa kamwanya kau make sure nĩ wahuha wĩkĩre pressure no kona wahonaga ũmũthĩ tondũ akĩrĩ wagĩtuĩka active. No, this is physics.
o chemist umuthi ungiimba ndari uthondeke karatathi na fani uguo ri mwana uyu muceke uhuheri ndani yaimbuka atibike atia that is physics atibike atia nona uthondeke karatathi kafani tari ga gwikira maguta ma tawa uthondeke kafani kega gakoni kau nona kana karubeta mwana uyu muceke make sure no wahua biu mirukio ni kuma yuma Bonyito horo. Koguo ri andu aya ni undu wa hendio gutia civilized ri ni quality technology. Ni kids. Uncivilized technology. No, it's not. Andu cio mari mbere muno. To nguiria twekiraga ciari cia ndemangui. Ikana wakene kaki. Tutiahura na thamuni uria wa mbere womire wetagwo gacugu. Ithuĩ twathiaga rũĩ rĩu ngũrute twathiaga rũĩ he kahiga ũkaguthithia kĩnyatha kĩu higa-inĩ na he mahuti mathondekaga thamuni ndikana matũraga mahuti macio ũgathugua ũguo ũgekĩra kĩnyatha gĩa ũkahũrithia maita mogana ona gĩkoma gĩgathera gĩgathera no rĩu ona gĩatheraga na andũ njigua matiethambaga rĩu kĩnyatha nĩ gĩa cukuru nĩ twahũraga ũguo rĩu thamuni wacoka gũka ũngĩ wĩtagwo gacũgũ tuyoka tu advance tio gathamuni kake gakoragwo na gatumia kenui ka ngirini ndokakagwete matituhete itangatho kariko gathamuni ithogete nocio ya gota kiri mbere muno igo no nge very interesting kubakia kit nona mugate Elliot bugateri pare bugate twacindana no kugira mugate tondu wanungaga ugathii ukinungaga mugate wari mugate na ikari wa kumaduka mugate ringiri kana ndagurite ki twaguraga thumuni mugate thumuni Mwenye toro riu tata mokitio gatigirwo ciringi 2 ina migate igana gotakiri mbere muno mandathi mugate wari mugate umuthi ti migate turi ya junk turi ya giko. It was a bread. Na rojo maruga migate ndio kura mathire. Magikurire. I'm telling you old is gold. Bakihuruka. Old is gold. No ni kuri mugate ucio wa tene witagwo Elliot. Na ni ndirawonire. Yes. Ni ndirawonire wacoka Chelsea. Niritwa. Mugate ucio wa hinya goguo kauma maguta. Ko hinya goguo kauma maguta. Na riu koguo ri thio riria ndirakuhe ni atiriri nie nigetha tata okeri ndahuraga ndina witikio thimu ya nyungu nigetha ndeherwo mugate nyungu kuhura atia riu woyaga nyungu kainamania tata ukana guku kwi mugenyo ragwita inama kanua kayo kethi no ti nyungu yothe unyite haha iyo nyungu no nginya ikoro yanarirwo nyungu ya cucu iria arugeire ciana ciake ikaria ndiari o nyungu riu wenda wega ri yari kigongona it was an altar tondu nio yari na network ya kugucia andu ariku ono muthi mariagira hau thiini yarugwo maruga mataha marutwo ri mataha ni mukimo warutwo ri ugucoka warwo maruto-ini manyita marutu ni mahuti maduma na marigo macama ma marigo ndigukembwo itara na kaihuri niko gekuruta wega uguo kaundu gaka gatakiri gathaka mataha macio makaigirwo handu hariku hau iguru riu cucu ena ageni magiuka ni amikage maundu macio ni athondeka na ni athondeka kamuratina njohi riu nie twataimaga ngogoyo twanyuaga ngogoyo ukariyo eigagwo haria riko-ini kahia iyo tutikunywa no riu ngogoyo ri cukari uringitio ugatukanio uguo na kauki ni mukuriyo aca ngogoyo agimiyo maundu macio mari maritu ati ona cukari wahithagwo itara itara riari important those times itara riari rito ona mataha macio na mbia itiari ya mataha no coro warugagwo ugekirwo kiria igata wa yellow. Those were good days. Riu thino na munene muno ni ati twaruta menyo nginya na kanua
Nĩ igua cio no wongire mbũri. Indo iria ũrĩithĩ wona. Rĩu gũtiarĩ ndawa cia mĩnyoo. Na gĩko mũhũra. Na mũhare. Na mũhare actually mũrimũ wa ngothi. Nĩ ndĩthũĩte na kĩrĩa na kĩondo. Na warĩ wa mũgwatanio. Wetagwo Mũngai. Aca Mũngai nĩ mams. Nĩ mams Wetagwo kĩ? Nĩ mũhare. Nĩ mũhare. Na mũhare nĩguo chicken pox. Nĩguo Rĩu ũndũ ũngĩ very interesting. Ũhoro wa kwenja kĩoro twacoka kuona the other day. Gũtienjagwo cioro. Ithuĩ twathiaga ta kĩrĩa ta Israeli. Nĩ kwenja ũgathika mũgũnda. No ũngĩateithirie kwene, believe me, waikagĩrio mũhu ũgatogota. Rĩu ndĩrenda ũnyite ũhoro wa point of contact. Even today, arũme aingĩ arĩa marĩaga kwa maraya. He mũtumia ũrangenirie mũno. Anjĩrire atĩrĩrĩ, maraya matiharagia arũme. Ndiĩ ndaigua. Njangiri nĩcio iharagia arũme. Njangiri nĩcio, na njangiri nĩ atumia ene. Maragia arũme. Goni ũyũ gu. Goni rahenio. Maraya rĩ. Maraya matingĩkũharia tondũ wa rĩrĩ. Maraya mũrĩhanagia. Ũkaigua ũritũ ũcio. Mũkaumanwo. Mũgeka atĩa? Mũkaumanwo. Mwakiumanwo rĩ, githĩ ndwagĩthiĩ ongouma na 5,000 rĩ, na wamũra ngũhota 2,000 rĩ. Njangiri mendaga ciothe. Rĩu njangiri ona nĩ gũkũiya. Njangiri ĩgũgwĩkĩrĩra mũcere matukũ-inĩ maya tũrĩ, ĩgagwĩkĩra mũcere, ĩgakũiya mbia, ĩgakũiya thimũ, ĩgakũiya kĩbandĩ, ĩgakũiya everything. Mũndũ ũcio ndanakũharia. Rũcinĩ ũgĩũkĩra ndũrĩ na contact cia kũrĩa ũngĩthiĩ gũthũkũma. No mũmaraya mamũrĩha mwaiguithania ũkũndĩha 5,000 ũkamũrĩha 5,000 kana ũkanegotiate. Tũmacira tũingĩ tũkoragwo na gũkũ, na nĩkĩo wĩ jaji nĩ wagĩrĩirwo kũmenya culture ya andũ. Tũkoragwo na gũkũ Machakos na Kitui nĩ tũcira twĩna ũcirikina. Mwanake aranyitwo atĩ nĩ aiyĩte. No rĩu agĩtuĩrwo ũrĩa akauga ararĩ mũrĩu. Jaji akamwĩra mũndũ mũrĩu ndangĩhota kũiya tondũ no nginya ũkorwo wĩna mathabu wĩkĩte. Rĩu rĩ aiyĩte kwa ithe. Mwanake ũcio agetetera akauga atĩrĩrĩ, baba nĩ mũrogi na nĩ kũnjoha njohete tondũ gũtirĩ kĩndũ njiaga akaga kũnyita. Those are the theory. Yes. And I'm telling you ti ng'ano. Ingĩririkana gwa cũcũ rĩ, tũtagĩkĩraga gacuhĩ. Nyũmba. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia kĩndũ gĩa mũndũ. Ona marigũ meruhagĩra kĩrĩa no marĩirwo nĩ nyoni. Na kũrĩ andũ manatica kũrĩa marigũ marĩkũ. Ũkamakora kambĩ mena ihu rĩa mũthuthuma. Nĩ kũrĩa marigũ. Kũrĩa rĩu nĩ harĩ nginya ũrogi wa kũhuha. Ndekaimba. Rĩu itiga kũhuha isululu nĩ mũithikiri. O ũguo rĩrahuhĩrwo ndege gatĩa? Isululu nĩ mũithikiri. He mũndũ waire mũithikiri haha Nagara. Mũikamba akiuga ndũkũrehe mũithikiri akĩanjia kũhuhĩra tube. O ũrĩa arahuhĩra noguo nderathiĩ kĩimbaga. Ngai wa muoyo. Maũndũ maya mekuo. Gacĩra gaka tũragerire gaka wahĩtũka makutano rĩ. Actually, nĩ gwa kamande wa Kĩoi. Harĩa Kabiti. He mũndũ woire oya rĩ. Agĩthiĩ we. Akĩruga. Makara reke makane na matirahora. No ũrĩa tarũ mwaki ũthimaga gas. Makara nginya magĩekana nginya matikĩrĩrĩmbũka magakĩhwa. Matirahwa mwaki ũrĩa manjĩrĩirie naguo hana gas noguo marakana naguo the whole night. Magĩthiĩ magĩakana nginya mũndũ ũcio akĩona aca agĩcokia makara mwaki ũkĩhora. Rĩu rĩ twĩragwo matiyagwo mau. Korwo Ngai nĩ aragũteithia ũmenye nĩkĩ tũrarĩrĩria rĩ, maũndũ maya ti theory mekuo. They're spiritual. Na mĩciĩ mĩingĩ rĩ nĩ mĩthondeke. Na ndĩraria not on a platform of ignorance. Nĩ ũndũ njũĩ. No ithuĩ nĩ tweta andũ na nyũngũ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ metagwo na nyũngũ. Nyũngũ ĩyo wathiĩ warĩra, it is a point of contact. Mũndũ ũcio ti mwarĩ wa nyũkwa, no ũyũ akahũthĩra kũgwĩtia. Gũkũ ndũngĩrogwo hatarĩ point of contact.
no nginya ukorwo yani witchcraft ihuthagira legal ground no wali uguo ndaririkana ki he muiritu twekire interview haha thiini wa channel itu ya catejijo official muiritu ucio atwirire mathiaga kirabu nigetha manyite arume wega magathie kirabu githe ndagicemania na mundu agako sport we na akamenya women have a way of knowing kana wina kindu kanduri na kindu especially marora musibi na kiratu ni mamenya we ariori no riu aici meko mehumbite wega muno aici na cio bani ona aici makiri bia mari ni mari bia muno ni komo ngade na pesa nyingi ta wici ta wici ni mari bia so makunyita uguo ri mekwenda o kindu umahe na matiendaga umatumire mpesa atu wamunengera tu ciringi 50 bas ni uguo ni aiganira riu ri that's a point of contact gutiri undu ataga gwikana mbeca cio wamuno. This is why it's very important kuruta tithe ya mbeca ciaku nigetha ukorwo wi rungu rwa kihumberi ni gucoka hau thutha kiti o ndeithie tondu we umuthi ni we kigonyi no gucoka hau miaka ta is it 18 19 miaka 19 mithiru ri I lost my son 19 years na nyona it's like yesterday. Oh God. Noria mwana ucio my own son mwana ucio ri akuire ri akuire ngithaitha Ngai thaa 10 cia utuku. Oh God. Me thibitari na nyina ngegeria gukirimu mwana ucio na ngonaga biu ni arandirira as a father. I was not able ithaa riria ndathire gukora ni aratirwo ri no ithaa riu. You know what? If I was under a spiritual father, mwana ucio ndangiakuire. And this is why many people make a dangerous mistake. Ungeikara thi no kid utari fafa, you don't have a father, biological father. Ucoke okoro you don't have a spiritual father. It is so dangerous. You are vulnerable. Koro ndari rungu rwa papa wa kiroho ndimwire arugame nani no kurugame tungiarugamiria gikuo kiu. So there are some premature death ikuo itari cia ungai civuatite andu tondu kwina altar demonic irizetwo against your life. Riu ni twakoretwo tukitukira bara ya kamuthemba. Actually, to be honest with you, twandikite muikamba muruti wito wa wira na gukigia na accusation ni tutecete muiritu which was not true. Rugano ruothe rwathondekwo ni andu a kanitha ti kwa Ngai. Bara iria ikoragwo kanitha kiti korwo Ngai aguteithia ni ndicio njuria njuru kanitha witchcraft area njuru muno ndiri kirabu ni kirabu na ndikwenda andu bathie kirabu gutire bara gutire. In fact no na taru na mundu akua mundu wa kirabu akua nituga ni muthuri wa mundu akua mokaga othe tondu nginya ciama iria muthuri arari moka makarehe muturia matire oru na matitunyanaga kanitha reke we let me tell you kwanza ici turauga cia kiroho na igua ti roho ni kiroho kiho we he mutumia muthungu arohuruka handu egetagwo Pat Botwright ekurugama kanitha-ini akera andu when funds are available ni tukuhingurira Pastor Shammah mucie wa orphanage na we tura estimate kindu 500,000 500,000 kaguruvu gatumia makiharukwo ni ngoma acio nio mari aira uria mwana ucio tumuherithitie na makimukochi uria kuga ndikana nyita na gutiri kindu kiuru ta kuigirira mundu kigenyo. I know ino ni ndacoreirwo uria muiritu ucio angiuga ni ndimunyitite kia. Oh Jesus ndure thiini God. Ni my sister wona ngiruta no horo wa Ngai rimwe I sit down gatheka ni ugitiri wa Ngai. Yani rejection yafuata witchcraft yari iguru na muiritu cio ni athire to ni gukochwa kuchetwo ari othe na ndirari uhoro wa a real story mena ikuru ndaikaraga handu hetagwo Pagani. My late sister agikua to ndari muthomu ri
he kaundu athomire Bible ngitheka muno akiuga haya plot to kill Jesus Ngai koguo ni andu a plot moragire Jesu waithari so innocently akiuga atiriri akirigua andu a shababu makiri oru aikaraga plot ya shababu riu nie twaikaraga haria Pangani na kirugano kiu gikitherema like bushfire. It is a sad story that I'm telling you. Ureciria ndirahurwo niki ndatwika so vibrant kuhunjia Naikuru na andu amwe aria ma participatire kuga njoke magomano-ini ni ahunjia because I was a threat to them. I think I was a threat. Tondu na he muhunjia mwe wa approach itete ndimwenderie speaker iria ndirahunjia nicio ndirahuthira ukarigwo ndiramwenderia nie hunjagia na ki Vikano anyita. Riu nani ri ndahunjagia itari rungu rwa cover of anybody. Ndirehia but I'm not under anybody. Nduri na kuhumbiri nduhumbiritwo. Ndiri. Na kuria ndaumire ri bara itiathirire. So I find myself attack yari iguru muno. Riu iri yari njuru no ya kuhutia mucii wakwa. And even today, though I forgive these people, they were the cause ya gikuo kia mwana wakwa. Andu a kanitha. Na tondu nginya ni njui maritwa mao, I know their names. I forgive them. Na ndingihoya ruo ruria ndahitukiire umwe wao akahitukira. I know. They were able to coach a man. Mundurume umwe kigege tu kia mundurume. Yarugamaga uguo tu. None wira wendekanaga igoti-ini. Later on makimenya in fact nyina wa muiritu uyu na ithe moka makiuga mwana uyu ni kuhia heire na ni witu na ni akinyetie miaka. Just the other day this lady found me ngihunjia watwika niwe wa mucina ni gucina na thitima ngano ihana uguo story and as I remember very well mwana uyu twi nake ri ni ndamukoreirie akihe mwana mugate uhakitwo maimanyau. You know that is witchcraft. That is witchcraft. Ngimuria weka uguo niki eritwo wona weka ati ni megukwenda muno. So ndirahura ikamba no ngwenda kuga ukiandika muiritu wa wira menya no urandika. I was talking with another man ndari ahikania tondu arerirwo ni gacoco gaka gakuru ri kaumite na guku kwa baruya ne gacunagwo ciega ciako ni kamwana gaka kamwira njuna mundu ucio akahikania ri koguo ni anagwo. Witchcraft is real, catejijo is real. Oh my God, is real. No na nie Ngai ahonokia na nikio ni ngoretwo ngicokera Ngai akurathima ri hinga mirango ino hinga nona na niguo bishop tondu wa riri taru turaragia na mundu ngindira ni ta kurakara rari murakaru akanjira atiriri. Now I've been having a friend for 10 years. Tukurite na mundu ucio ni murata wakwa riu ni arathire agithiaga ndi ni kwa arathire he bururi arathire riu na thimu yakwa ndaroya kana ki and ndirekirire sense into that person's mind na ndiramwira ungiona uraikara na murata for 10 years hari ori maundu maria mwekaga maundu maria mwaragia maundu maria maugaga no mo mwendaga kuga nginya umuthi then you don't grow in any way. Atireke tijijo Thini wa growth no nginya ukorwo wina progress. Yes. Atiriri I don't know how to put it but he mutumia ekurejectwo ni nyina ni andu very well up. Nyina ri ni mwarimu agaciara mwana na tondu ndahikite na ni mundu muthakari akona mwana ni akumuthukiria thoko akoya mwana uyu agatwara gwa showe mwana ucio agakora o showe ni we nyina. Oh God. Mwana uyu akarejectwo ni ithe akarejectwo ni nyina mwana uyu akamake a silly mistake. Do I call it a silly or what? Ithe agathia goka na mundurume uria menake mwana uyu ageta ruo yo nyina akamwita akauga ni mam muthuri uyu akarakara hakuhi atige nyina kiundu kiu gigatuma
rumena rejection runenehe muno mwana uyu agaikara kwa nyina gwa showe akendwo ni guka wao ngai akamuteithia agathoma kahituka agathi national school agetwa gathie university of Nairobi, that is gatagati-ini kau tondu gutiri mundu akumurihira school fees ri ngai agatomana because in every wilderness ni kuri Musa Maria urehari every wilderness ngai atomaga Jonathan mundu ucio ni mukabira aga take interest na kairitu kariku agagateithia kana ni kogi gagathoma agageka nginya mastering agageka favor kumbe mundu uyu ri mutumia ni orire because there's something I will tell you kindu giothe gikuite kigucagiriria ngi ungikona maisha maku uthiaga up and down ta wohereirio magnet ya kugucia mathina no there is a problem mwana ni anda ndari anda acia protection ya ciari ni akinya na ni athoma ni atuika graduate ni acemania na mundu kumuiguira tha ndui andu maoperataga na maundu kwenda kuigurwo tha ndui ona hindi ni maiguanagira andu tha na matioi ngai hindi ni maiguagira andu tha gutiri andu me hospitality to hindi na ithiramu koguo na saitani no akuiguire tha mundu uyu ni muthuri ndiakwirire kahe karoria muruthi ona waturia maruka we mundu wa ngai no muturirio wa maru wa muruthi ri urawera irio riu ri mwiritu ni aiguirwo tha nie kwa favor ciothe aheo mucie ikarage apartment kiundu kihana uguo after 3 or 4 years ri mundu uyu niguo oka kumbe aramuigite ratiri-ini one kana ni mururi kana ni mundu mwega ni akumugroom amutwe mutumia na andu ingi ni magwita mutego-ini ucio mwiritu to ndarierwo ni akuhikio ri riria mundurume uyu okire ri gukoma nake ti rugano no gwitikira na ndiye gutara nginya gatara maita maria thiite na muthuri ruko no aigua ni mukabira wana guku Rift Valley riu ri kurikio guo ri ni egukithio na agekora akiumbuka na ndege agithie kundu uguo agicoka ri nona nyumba ni kuhahetwo ni mundu riku no orihaga mahokania na kamundu na kamundu aka ne karamwirorera nona ono ana gukurugurwo nake ni mu western kamururo uguo akanyauga ici akamwira mathina maria namo imagine akamwira atiriri niona ndainũka ri ngamenya ngwika atia tondu ri ndire tigi na ndariganirwo riu mendege mwe no makaranirio uguo kumbe mundu uyu ri ni box arenda guikia muire no ni araga uria kumuikia tondu wa kirathi bari kinya Nairobi kamwira ndukamake ona ndereba egutumwo no mundu uriku uria uhete muiritu apartment magatonya kibwana ri gigathi gikaheo kinyatha na t-shirt gigakoma kwene kiau ugakia kinyatha kiau kinyatha we kiau ugakia ri tiga utinda kwimenya ri kiau tici tukario kuru mwana kiagathi agekirwo bathi na kaino makanjaniriria riu guchati wendo ngano ihana uguo mwiritu ndakiheo thimu no ni ngimuri ginya thimu no ndaramenya thimu ino ri message ciothe ri ni aturakagwo twe hamwe ino ni thi yani rugano ruhana movie guti kindu gia tuhuthina exactly I like that tiri mwiritu ri you don't even have freedom agaturakwo what would happen mwana kioyo mwandiki message ici akagirwo na agatuika niora wiki ndekuragwo akanyitwo migwate niora mwiritu uyu ri tondu ari na kaungai ri akona handu hoyo kaboria na agatiga muci ucio na agathia kahikira mundu riku do you call that marriage no na foundation now ndikurekia rugano ru but no ni ndona gikuo gicuhiriire uri utangienda gwikwo ukaneke mundu ungi niguo ma
Nadu ni undu wa na tiga kuhuthanira andu othe matige guthaka kiugo kiu wahuthira tondu kuria waruta kiugo kiu ndi Ngai wakuhe gutiri kindu gia tuku gutiri you will pay dearly. Yes, and at times you can even pay with your life. Tutiaukiria hau this mega story kana story iria iheanagwo kuria kwa Jamba etiguo Jamba turia Jamba na nĩ maguthoma ti kũhĩga rĩu rĩ mũgĩkũgire atĩrĩrĩ kaba ũciare mũici akũiyage ũkĩrwo ũciare kĩrimũ kana ũciare mũcũthĩrĩri rĩu rĩ kĩti rĩ nĩ kũrĩ spiritual blindness ĩrĩa nĩyo worse gũkĩra physical blindness. When you are under spiritual blindness, either wĩ mũnage kũnagwo ndũĩ nĩ kũrogwo ũgathiĩ rwogo ũgakorogerwo ũkabihivaga mami witũ nĩkĩ waheire baba atũmboaga mũndũ mũgima agĩkata kiugu atĩ oyage nja gũikagie riko kamande wake yakĩire mũndũ ndũgĩcirie Kate maũndũ mangĩ nĩ personal maũndũ mangĩ nĩ personal ndauga atĩ aruge nyau ndauga atĩ maũndũ mangĩ nĩ personal kamande wake yumĩte kabiti rĩu ndirĩ wĩmbo nĩ ũhoro andũ maraheo na muktasari wa habari rĩu andũ mageciria no rwe these things happen tarĩu ona mũthuri ũyũ ndakwĩra wagũthirwo magũrũ rĩ agũthwo magũrũ nĩkĩ wagĩtonga mũno wagĩtonga mũno what you gonna be do wagĩa magũrũ nĩkĩ ũngĩgũra bathi nĩkĩ ũnuhu wĩ igũrũ no menye hĩndĩ ĩyo na itiakĩrĩ nyingĩ atĩ nĩ ikũgũthana nyingĩ ti ta thaa ici atĩ ciarĩte raini nĩ rĩrĩ nĩ ka designĩtwo by the enemy tondu you cannot colonize people when they are rich andũ mambaga gũthĩnio magatunywo rũthiomi rwao magacenjanĩrio marĩtwa mao wanyita mũgetagwo rĩtwa alright na nikio ona hunjia amwe tutiagirwo kumathikiriria I was just telling you a pastor or atĩ nĩ fani arameki kũrĩ niĩ I rebuked him source yakwa ti yake nwanyita that is a person with a monitoring spirit arenda kumenya ũrĩa ũreka movement ciaku arafu ona ni pastor ũtarĩrĩ ndetĩkĩtie hinya wa Ngai ndetĩkĩtie because sometimes nĩ twaragia ũhoro wa Ngai tukaria Ngai mwega Ngai mwĩhokeku Ngai mũtũhe Ngai kĩ but you don't believe in that God ũyũ nĩ mũndũ no rũgame mbere ya andũ wĩre andũ God is able to do exceedingly abundantly above that which you can think of ona arahunjiria andũ kĩmũndũ tocio if Kate cannot change your life because ndacenjia kĩroho gĩaku maũndũ maya mangĩ moka mebangĩte and one of manifestation ya mũndũ ũratwarana na Ngai and never forget this one of manifestation extreme struggle ikinyaga mũthia exactly They are battles because many are afflictions of the righteous but the Lord will deliver you amen angĩkorwo Meshach Shadrach na Abednego nĩ marutirwo mwaki-inĩ do you know why marutirwo tio meikĩtie okorwo thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra tiwe weikĩtie the Lord will deliver you Danieli ndaneikia hihi nĩ gũikio iki mũthamaki ũmwe itũra rĩmwe okire ũguo akĩra imwana ciaku tonio na nĩ mĩkũnũi mũndũ ũrĩa wothe ũkũroka gwakwa tene enũi arũgame harĩa gate-inĩ ndĩmũrore ndĩ harĩa igũrũ ũcio nĩwe ngũhe mũirĩtu wakwa na ndĩmũhe nuthu ya ũtonga wakwa na nake ciendaga ũtonga ciarokire kũu cinũi na nĩ ngoma ĩhoyagwo kĩaiya mũthamaki awoka kũrĩa igũrũ majestic arete imwana cinũi akauga kaucha
Nĩ kanjia nĩ gĩkũnyũnũĩra mwana kĩuca nĩrĩonire kĩu nĩ gĩkũnjũragĩra mwana gakaca nĩ gĩgũtũria mwana na thĩna thamaki icio batiĩ kũhũrwo na marigũ kĩndũ he mũtumia ũraentertainire mũno nĩ mũtumia ũcio nĩambere na we ũkĩte kũentertain anjĩria atĩrĩrĩ atĩ agĩtiga mũthuri ũcio mũhikĩtie-rĩ acokire kwĩ nyina wa mũthuri wendaga gũcokeria mwanake waku na ndinamũhũthĩra mũno no agũciarĩ ndamũria ndinamũhũthĩra mũno ndanahũthĩra nĩ atigia mũtumia ũcio ti mũũgĩ ndika wakiuga atĩ mwete ya mũthuri mũcokerie nyina andũ handũ kũmũraga reke thikũ nyina no agũciare ndinahũthĩra mũno no it's quite entertaining rĩu keti ũhoyagĩre tondũ nĩnjemanagia na andũ funny please be praying for me ndigorarĩa nene nĩ ingĩragwĩtĩte tondũ mũndũ ndĩharĩ ngũkwĩra ũguo aca no ndĩmũkũme ũru rĩu ũguo nĩguo andũ megĩragĩra irumi yes mũndũ egĩragĩra kĩrumi ũguo ũkĩonaga ndũngĩthi kwĩra nyina wa mũthuri waku ũguo kaka ndabu na no mũkanitha kanitha nĩ nyarirĩte andũ eno ũtungata wa gũteithia thĩni mũndũ ũrateithia thĩni na wendete ithĩtie nĩ atĩa he mũndũ mwe wĩ thĩinĩ wa ibuku ndigĩrĩka gũthoma ibuku very powerful kid nĩ ndĩkũrehere ũthome do you love reading books? Yeah, I do I'm an author by the way mwandĩki ũcio nĩ mũũgĩ mũno ũgĩte atĩrĩrĩ I would rather be a hungry dog that learns with freedom than become a fat dog that is chained. Tekapagoro de gui heju. Yororaga ina wĩathi. Kagoro de gui noru. Yoetu. Na ibuku rĩu ngakora handũ hangĩ mwandĩki akauga atĩrĩrĩ. Be very careful when a naked man offer you clothes. Tondũ we ndarĩ no nĩ arakwĩra nĩ egũkũhe nguo. Arageta gwĩkĩra nĩkĩ? To market. Point of connection. Kĩgongona gĩkĩ gĩa no tuone no ũndũ ũguo wanjĩra ũhoro wa ũrĩa mwetanaga na nyũngũ. It was a point of connection. Yarĩ kagongona ona mũigĩre yani ũngĩoragire nyũngũ nĩ kĩgongona gĩa cũcũ woraga. That thing reminded me many things. There are families today matiũĩ metagwo na kĩ mĩciĩ. Ũkahĩngĩcwo kũrĩ ũrĩa ũkariganĩrwo nĩ ũrarĩ mũciĩ ira ũgĩkora nĩ ũthokire mũciĩ. Ndũramenya kĩrĩa gĩgũtwaraga kwĩ mũhiki ũcio na nĩ ũmũthũire ndũmwendete. Nĩ mũcongi ti mũthaka. No wĩkoraga wathiũrũrũka wagĩthiũrũrirwo. Cũcũ tondũ arĩ nĩendete ciana ciake mũno nĩ arathimĩtwo na airĩtu gũtakĩ mũirĩtu ũtahetwo kamũtĩ ga kũnyitia arũme othe. Jehovah. And they would attract men who are swimming in money by those days. Mũndũ ũmwe ũratwarithia rĩnĩ ti ndarĩ mũndũ ũmwe mũhũthũ ĩrĩa ĩkĩragĩrwo ngia haha igũrũ. Karicĩtie athiaga ũthoni. Ina mafurati mangĩ megũkũ njiguaga marĩ ma my aunt, but none of them we cannot trace. Yeah. Because any faulty foundation ũngĩaga gũthũkia mĩthingi ĩno ya witchcraft mũciĩ wothe wĩhokete magongona morogi ndũsucceedaga. Na rĩu rĩ mũtungatĩri ũreciria nĩ mĩciĩ igana ĩtarĩ magongona mau. Ũkoraga mwĩna ciana you are living well, you have money, no ciana cianyu igatuĩka nemi. Ndwacibundithirie kũnyua bangi, ndwacibundithirie gũtuĩka umanizer kana ũmaraya. Waganu ũrĩa maitĩirwo nĩ ta he spirit ĩreka kĩndũ gĩtagwo catalyst kũmateithia meke maũndũ macio. Nĩ catalyst. Nĩ chemical ĩrĩa ĩtũmaga reaction accelerating of reaction. Ta he mbũtũ ĩrakugĩrĩria wambũi. Wanyita. There are those voices that are cheering you up.
The Jennings. Agana biu. Eno na mundu uraga na tena kothi athiete. Ni kundu athiete kothi aka graduate. Kurumana. He's not an amateur. Atwa ni kurumana kanwa gake kahingo koguo. Ni toyo kwigagurite giko. Ani ya giko. Egugwita nyamu ciothe cia githaka cia thira acariririe agwite ciiga ciothe cia mwiri na hatiri ara we Iwa marumana makurumana kinya riu magetha twa muico fiu twa muico tugo turia twa muico thigiririe no. Actually mundu kuona utheri mundu kuona utheri kids when the light of God comes to you and also to your family ni utonga munene muno ukirite thahabu ukirite mitoka because you have those vast land migunda itari tiatati productive no migunda ni minyite migwate tiri ucio ati ukoraga tiriera riuru no ukoraga ona kungiura mutige handa mbembe itweke mbembe itwekaga itunguru igarukagira iguru Ngai wake ari uguo na ni hari na guku kundu na guku gwitu mwene ya Nyandarua ri bagithe ndwini hiaga ba ikahia piu mugiukira rucini mugakora waru ciothe ni iheire kana mbembe ciothe ni iheire no ni hari mucie utahiaga kwi mucie yes Oyo ni muhiu uria wa rugongo no uria kaimbaye wegereire ku. You know what? Daudi arauga thini wa Psalms 119 verse 130. The unfolding of your word brings right and understanding. Ati gutonya gwa kiugo giaku kurehaga utheri na mbugwiro. To the simple. Utheri tondu kiugo kia Ngai ni utheri. Jesus is the light of the world. Na andu me nduma-ini nikio matumenaga tondu ni tumamurikaga. Ungikora andu nduma-ini magikatiana ndugecirie gwitwo tukutendreza megwita ngui. Andu me giko-ini me nduma-ini matiendaga kumurikwo. But we are the light of the world. No theri ndungihumbirwo na kidairebe uigagwo kirima-ini. Na koguo when you see a family machuzete gwitha ndungata ya Ngai akinye tumucie uguo tu utheri wa tonya. Amen. You know, when I went and drove and reversed my car, I told my daughter Tony Adwarete, we declare utheri wa Ngai itura riri. Amen. Riria andu maikara nduma-ini mationaga kuria marari. Andu makuaga, andu anyu family members magakua, mugathika mukona tari kawaida. You know what? Ndukana thake na maguta. Hari mundu njui na nigukwira twarikia program ino tondu ningoretwo ngimuhoera. Mundu cio afangiire muhunjia wa kanitha uria ekuingatwo na hairwo 10,000 nigetha maugiririe muhunjia uriku muhunjia ndeteteire no guthia thire nake agicemania na mundu agiciria ni mundu uria acemania ni kamutego no weirigurira ruo ruu rwa mundu ucio wa Ngai ndukio mundu tondu ari mucirika na ari rungu wake ni pastor wake anyarara pastor akirakara ndukana kenekiti ukihoerwo uru ni pastor na to pastor no na hindi cia mbaraini ndukanende mundu akwire ndagutigira Ngai kana akire ndukanende no ni kuri andu urume maguta eno mwiritu cio athire akiria kahindi akionja kahindi tu na andu maturite marita mahindi wendari amenya niki ugutura withinagia no thinagia andu coko here mundu cio wa Ngai auge konda kiui riu nduiriri andu angi ni aremi okay na nikio nyumba ya Ngai ni kuri kirathimo na ni kuri kirumi and in this life that we are living we need to walk carefully. Ti andu othe aria turathoma nao kanitha wagirwo kuhingura ngoro yaku. Jesu akiuga giai ugi tanya muyathi. Actually acio na nio magio ni gukorwo maria muico. Abotige hau atege hau gitanya muya. Tanya muyathi niki? Ni nyoka. Nyoka niki?
Satan. Koguo ugeta Saitani. Andu angi meciragia atiriri ati Saitani ni thimbo. Saitani ti mukigu. Saitani ni mugi. Professor. He's actually beyond the professor. Nagakorwo atiriri ni mugi na nena riri exposure. Mundu cio aragucorera twi kwa cucu ri to karega cuma. Akiri athi matu-ini. Twahuthagira karega cuma. Riu twoya karae kau gaceti githaka-ini ugu ta ngoma ugagaceti ugu na kamutu macica ukohera kamuti eingira kuria ukehumbira kimurengeti imwe ingira ndukuhutia ciingira ithatu ri ukagwithia cie kuu thiini ugoko gatonyia guoko ukanyita ukanjia kucimunya manyoya ugacoka ukoya mutu ugakindira kanua ugakena muno riu ni uhi gagistrago uguo niguo Saitani ekaga ukona mwathondekerwo disco iri andu macemanagia cucu wanyu ni mugi cucu wanyu ti mukigu cucu wanyu mutingoe ikibaba chana titima mwiciria ni entertainment mwacoka muga climax cucu you know dikanwanye atuchekinye gwetu tumituka githurai tumekuja kuwashika mukauga twisawa tuna waroga ikibamba sana thitima akamikona juu woka wika urariha goro woka na muhiki mugatinirio ti kwendwo ni mutonye muhobanirio hindi mwe he muthuri mwe Saitani ndoraga go rimwe kuhuura huhuraga he muthuri warakarite muno tondu muka ni obitwo na muthuri ndari na se utigiru kiuruta muthuri kuguthwo kanua ndari mugambo Jesu areria rutu ake atiriri I will give you a voice that your enemy will not gainsay you. Thina waku ketire gukua maundu no ritu ewe muthuri onaga mukageri ainagio disco neighboring no ndangimukania tondu tu okirihaga nyumba muthenya umwe ri nyaugire ciigana muthuri tondu ni agia kanyamu ni mundu agia kanyamu ni ari rugari aya mundu atakihutaga na kanyamu ni madungi kwanja wina mbia nduhutaga rugari umaganda nduhutaga no riria utari inainaga thina ugituma winaine ona gutari heo thina ni muru ni muru mundu wina ni muru uguo uga ati thina ni muru ni ngomwa ni ngai inamagirirwo kia hinya riu muthuri ucio athiri akira manager akira mwene kirabu ndi murakaru na ru ni ruhiu mutumia akwa rainio guku igwe ni wo rainio ukwenda atia ni ngwenda unjitire mutumia akwa ndikagera na ngero mwene kirabu akiuga tondu andu ni customer reke gwitire mutumi muthuri akaigwa hau nja na ruhiu eno mwene athiri akimera ndamuthaitha my customers he mundu wi haha na ni muguruki nena ruhiu na arauga ni gugukua mundu wamenya mutumia ura wina kati waku ni ndahingura emergency door umire ho yari njuragano to gutire wari na wake ngai mwathani ure Jesu no murango Jesus is the door. Kunethana maini we orainio we muthuri wene unyitetwo migwate ni kuiniora orainio. You know, I was thinking this way gioka gutiri mundu ubitwo aikare maisha mahana ma Simon Makonde. Simon Makonde no Simon Makonde. He was born on Monday. Simon Makonde was born on Sunday. On Sunday. On Monday, he got circumcised. Monday. Monday. Tuesday. He got married. Wednesday. The firstborn. Wera. Wera. Oh, ni Thursday. Thursday. Friday. Akirwara. Saturday. Agikua. Sunday agithiko. Guti mutu wagirwo gwikara ta Simon Makonde. Lui he turugano twathomaga twagutuchangamua
Oikare we maitho. Twa bunwathi. Wakuria tugana twa bunwathi. No ikuria rume ingi muno mahana bunwathi. Abunwathi arahaica kuria iguru. Agekira ngengere akauga ni mabundi me kuria iguru. Nyumba ni guthira thi na mbere he ongerera mbia cia mbao. That kind of a bunwasi life. Hallelujah. Amen. Kawarogirwo no. Kai koi mundu gwitaga na nyungu. I like you, Kate, because you are very sharp. Immediately I told you that story. That is witchcraft. Of course. No one will get me under witchcraft and they don't know. Tondu hena connecting ena kiria kira gu connect waves icio ri igathi tondu riri ndakigua gati ni metagwo na nyungu na mundu e Mombatha akaroka gutwikania kiinuka he mwanake na Ngai amurathime mwanake ucio ni agenetie kuria Kongo ni mobiraru na ni marahitanitie na nyina muno na ndamwariria Ngai aromurathima toni aranjiguire nyina akamukana akamwita ti mwana wake mwanake niwe menya rakinyita handu ru arenda kwiyuraga because riria watu nyoma mwanyu ne muoyo na nyina akaigatwo ni muthuri ni undu wa mwana uriku mwanake uyu na umiritari uria naguo akera nyina ndehambeca iria wahakanire nyandikwo wira kai ndehambeca iria wathomithirie no akinya handu wona mbia tondu wina uniform wina kirauni wina mushinga. I told this young man gwathi ndungitonga gukira muciari waku wherever you see nyina makihitania na mwana is not normal ni witchcraft. Tauni ndakionaga mami ngora literally kura to diamenyete shosho ni ajohete ciana nyingi iritoragwo gwa shosho na kwa guka angikorwo mundu ucio ni endete magongona morogi ago separateaga na nyukwa yetha muture hau nona na nie ti atinde kwa maundu macio ati nigetha shosho andeithie destiny yako ikinyanire ni ngoro ndi ngombo. This is why even when you read the story of Laban, Jacob arahenererio akerwo kamote gaka irigo ciara cia kibu ni ciaku ama no woreka kamote kaguo ni afundithitio go ni Laban o ni ogo ningi araruta hako kamote akonererio kagucuna woke igaciara cia kibu to ni erwo ni mama we akerwo iria ciaciaga guciara cia white nicio cia no Laban agokira rucini tene ria marateire nyina akaumagaria thenge ta kuma haha turi 44 nginya karau thiko igire thiko ithatu tukona muthenya onuhe thenge na wira ucio thenge iraruta nderuta aci tware tuo nuwe na Laban ni acenjanitie mushara maita mahinga matandatu ona Laban ni arutire Jacob wira muru ona ona na gituma ture na bitterness ona akiambire kumurehere muiritu uri otari we wariraga nyori witagwo Lea acokagia murie ka hari undu guthite na mbere utukumugima hage undu mundu wothe murugi ndakwendagira wega and naroka gukuria ciuria Genesis ngoma mandiko marauga atiriri ati Jacob etorori akiona thenge ikiuma iguru Genesis 31 verse 8 ati cia harurukaga ikihaicaga harika igicokaga o thenge akionera kiroto-ini yu. Hallelujah. Amen. That's why we need to sleep well and dream. And remind me one of these findings nituriruta no horo wa iroto. Very important. Kiria giothe Ngai ekiraga thiini wa kiroto it come to pass. Amen. Koguo Ngai akiumiriria Jacob na Jacob for sure akirathimwo ni Ngai. Riu gutira makania ni Laban uriku we muturine waku because the spirit of Laban ne yagugutua ngombo. Any spirit of witchcraft ne yo kombo. We othukumage mbia utongagie kamundu gaikareta handu fulani kena slippers itahana ine ndune nemwe ni blue na haria kwenye kisigino iko na letter N kuga nothing na kiria karakuhe ni njuiri njuru pio na kemira gatukanyo gakuhera na mahende. It's a pity, it's a shame.
na ndiratangatha andũ arĩa mekũigua program ĩno kĩrĩa gĩothe kĩhandĩtwo kwanyu nĩ kũbutha Amen. But if you don't know the altar that speaks in your life, mĩciĩ ĩhandĩtwo ngĩti-inĩ ĩkahandwo njogoo life, mwena ũyũ nĩ njogoo mwena ũyũ nĩ nyũngũ, you know that is witchcraft. Ũgakoraga inyuothe mũgĩũka no nginya mũgere hau. You have to bow to that demon. That's why ũngĩthiĩ kwa mũhĩndĩ, tondũ mũhĩndĩ nĩ arĩ ngoma ĩtagwo zazabus, ũrĩa ekaga akagia ufumba gũthuthĩra ngoma ĩrĩkũ, na ngoma ĩno nĩ ĩkomaga na atumia o hĩndĩ every Thursday kwa rĩrĩa mena kahinda. It's a demon, na yaimwo ĩgacina yakanaga mwaki. Kĩndũ kĩrĩa gĩtahũthĩrĩtwo mũno kwa mũhĩndĩ no ngangari, no mũtumia wa mũhĩndĩ ahũthagĩrwo ranji thaa mũgwanja acomoka ũguo. Nĩ mendete mũno maũndũ macio ma sexology o hĩndĩ, nĩ mendete tiga kũndora. Mendete sexology mũno every now and then. Rĩu ũngĩoya mũtumia wa mũhĩndĩ ũmenye nĩ kĩndũ kĩinũke kamũrere wa ndora rĩu nginya arandoria atĩrĩrĩ twĩ hamwe mũndũ wa Ngai. It's a demon. It's a demon. Eni we ndũrona kũrĩ andũ tondũ thĩinĩ wa kwao sex nĩ ta ngeithi nĩ handshake. Rĩu kũrĩ andũ mathĩrĩirio maroho macio kũrĩa ona kũrĩa by the way ũgakora mũndũ ararĩa ta ngũrwe. Nĩ worship ararĩa ngima kareka gima tena mũtegonda na ndaranora atĩ irio icio ingĩitahĩka hau na ngũrwe no ũrigwo ndĩngĩrĩa nĩ gũtigia. This is a demon. Ndũrĩ wona itũra o itũra na ũrathiĩ ũkĩhiũka ini ndũrĩ wona o itũra na kwasa na icagi-inĩ kũrĩ andũ moruraga macakaya akarĩa haha akarĩa na ndaranora na timenywe nayo mũndũ akenaga kũrĩa torathama mwĩroreri o itũra rĩkũrĩ tabia icio. Angĩ matinathĩrĩrwo kũrĩa mangĩrwo waganu. Mũndũ ũcio agatuĩka gathenge ga itũra koru mũno. Gũtirĩ mũciĩ atarĩ mwana. Nĩ gathenge nĩ kaganu. Ona thigũkũ gakĩgũragwo akaigĩrwo pick up-inĩ wona kahaicĩte tarĩ kamũndũ kega mũno. Nĩ karenda na gathi gũthĩnjwo. Gathi kũragwo. He rĩrĩ he mũtumia ũrathire na haha ngwĩre gaka mũtumia arathire atĩ nĩgetha ũhe mũthuri na haha kĩrĩa na gĩtui aragĩra araheo magĩka nĩ mũndũ mũgo. Arerwo mũthuri ũcio magĩka nĩ mahuti maya mahandaga. Arerwo mũthuri waku rĩ egũcoka kũingĩra nyũmba tene no wĩke maũndũ marĩkũ. Magĩka macio arerwo ũikarĩre ũhũre ndore maita mũgwanja ũikarĩre magĩka ũcoke ũhuhe maita 70 ũcoke ũgwete rĩtwa rĩa mũthuri ũcio waku maita 70 arahũra ndore irathira arahuha akĩgweta marĩtwa ma mũthuri o mũthuri. Magĩka araigĩrĩra hau kametha-inĩ gathenge kararĩ kũu karoka karamarĩa rĩu metoroka gathenge karoka gakarũkia ndĩca gakamera maroho nĩko kanagũ nĩko karĩkĩrĩria igongona. Horo ũrĩa tũrĩthira mbere tũrĩaria mwĩroreri wa catejijo official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Na maũndũ mamwe no tũmone me maũndũ funny kana maũndũ ma gũgĩthekwo, but these are very serious things. Na witchcraft is real. Na tũgũthaitha Ngai we ũkoretwo mũtũrĩre waku we under witchcraft, Mwathani arokũruta thĩinĩ wakuo, tondũ twerwo atĩrĩrĩ Danieli tiwe weikĩtie irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ona mũndũ gwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego kĩo meikĩtie mwaki-inĩ na nĩkĩo gĩatũmire marutwo, ko nĩo meikĩtie no kuma mangĩaumire. Bishop gũtũhe a parting shot nĩgetha tũrĩkie video ĩno. Atĩrĩrĩ anyarakĩria ciatirwo rĩ cigĩrũgama kwa mũthamaki Hinoi-rĩ rĩu tũtinarĩkia ũrĩa ciarĩkia. Nĩ amerire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũingĩra ndemu-inĩ ĩno etubĩre aumĩre nĩwe ũkwa mũirĩtu wakwa na ndĩmũhe nuthu ya ũtonga wakwa.
Hey, makiuga tukigwitubira. Agĩũka na gatege, agĩthiĩ akĩgũithagia mang'ang'i. Othe makĩrana, baba mũciĩ. Makĩũra rĩ, kamwe gagĩikio. Gagĩthiĩ nĩ kanyo gaikio. Gagĩtubĩra gakiumĩra Ngai njega rĩ, mang'ang'i marĩ ma plastic. Wow. Ke mwena ũrĩa nĩ gakorirwo gakĩũrio, we umĩte kũ? Nĩ gũikio ndaikio. Ona ti kwenda ngwendaga, akĩheo mũirĩtu. Ũguo andũ no magũikie, ũthiĩ ũkaheo ũtonga. Amen. Harĩa ikagio ti guaga. Na no ikio, Ngai amĩoe. To mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Amen. Mwanake ũcio gatagatĩ ka acio angĩ othe, nĩwe watonyire kwa mũthamaki. Tondũ nĩekire atĩa? Nĩaikirio. Ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra angĩkorwo nĩ maroho ma gũikĩrio, tũra-declare, ngĩheana namba ciakwa cia thimũ, atĩ nĩ tũkũhoya na tũthaithe Ngai, magongona macio mathire. Amen. 0723 24 1120 0723 24 1120 harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Mwĩroreri wa catejijo official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ wanyita haku harĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he haku, na twakĩririkanio atĩ Ngai nowe gũtũruta, na harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Harĩa we ũikĩtio kana thũ yaku ĩngĩkorwo kana arĩa magũthũire magũikiria, arĩa mathũire mũciĩ wanyu, arĩa mathũire family yanyu, ciana ciaku, wĩra waku, gĩthomo gĩaku, harĩa magũikagia kana mararaga magĩthugunda nĩgetha magũikie, Mwathani arotũma wage kũgwa ho. Hau mecirĩtie nĩho kũgwa, wage kũgwa ho uwe moko-inĩ ma Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na we uta-subscribe-ĩte tĩkĩra gũ-subscribe. We wĩ hau ũngĩenda gũtũria kĩũria o gĩothe no ũtũrie, wĩ hau no wende twarie rũgano rwaku, nawe no wĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũrwarĩrĩrie, na nĩgetha tũhote gũkĩũmĩrĩria mũndũ. Wĩ hau ũngĩkorwo nĩ arenda kũũmĩrĩrio, kana wĩ hau no wende gũgĩthoma o kaũndũ. Ngai akũrathime. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia, no iria 0722 278742 0722 278742. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ gũtuĩka support thĩinĩ wa video iria tũrehaga, na ũgathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩikare hamwe nawe. Shalom, shalom.